mashinani maanda irofi mafurori wa Kenya tumenye biashara auto atia na tondu muthi ni twakona ndagiro twakora tukithoma news na Madam Erach na bwana Mwenje nio ageni atukorwo na haha umuthi na muthenya umuthi tondu muthenya wa ikeno muno moka maikara haitha igima na matire maranyu maĩ no marenyua maĩ na cai muthenya wa umuthi ndirenda matwire riri metagwo atia niki mareka guku niki we ungenda meke na uria gwira hao tugi mashinani rero twaniririe nawe kutukira SMS igire kenda inya na ndereti yo muthi ni maundu megi Nairobi ni mawatho mariku mekiritwo Nairobi magutuma we auta biashara yaku wau magicagi oka Nairobi niki ungirahira gukorwo handu hau na ndagikeno ni ndenda meyuge umuthi ndenda kuga no ni ageni aitu tukwambĩrĩria ha ladies first speaker karibu sana bwana Mwenje karibu sana na wakili na tukwambĩrĩria riu ha direct itu muno na mundu ni kwiyuga madam we ha TV ni twire we witagwa no witagwa wira uriku hama yetu yetagwo Pictures Elati na bikawira wa speaker na no nitakire na mimi tutsema last 4 years Kogo no speaker wa city county of Nairobi no kutiro MC Mongaga ndio muno karibu sana bwana Mwenje. Asante sana hama yetu yetagwo Mark Mwenje na yeye wakili na demo biashara bado mwikari wa Nairobi ikwalia demo do asiasa move demo mwikari wa Nairobi ni mother mwikari wa Nairobi. Now speaker trabelie nawe Nairobi ile no atukire speaker na gucia no nete maundu mega muno no ukoragwo rwa meire makajira tubeta makajira mutima wakinya ro MC no ni MC ni MC akwa ni MC MC acio ri koretwo uri mwena wa Jubilee wa ODM kana NASA korago wewe speaker ri wenda ugakorwo na bipartisan ha ugo ni tha ici ejwe kwena NASA na Jubilee Jubilee yo yake heire wira no ndakinya kuri tiga thirikari tondu ni ya Jubilee tugerie turutithanie wira hamwe nigetha tukihote kuruta wira na hihi kure mundu uri kuria Laikipia kana Meru ugo taramenya Nairobi ena MCA zaigana Nairobi ni the second highest assembly body kia National Assembly kwa na members 124 MCA MCA igana ria mirongo ere na ni ari aguthukio aguthurwo na Nairobi no ene capital city speaker wa Nairobi City County ari na wira munene muno wira ni ukwabiria kurehe mahina hika na numwe hiyo ni twageria ku ninyo mukujira marira ndakikire ndaikire Nairobi muona atia Nairobi ucio ni ona mojare haha wakire haha ni mujira ka rio rugendo rwega ta county assembly ni turahitia nigetha tugithi kurungania maundu macio no juge ati madaikira county assembly isiria egerete kurehe maundu mamwe gacenjia uria andu magitwarithagia institutions na ngageria muno ni njindi na mbara nene na staff no nitugo kihura mbara tondu ni mbara njega ya guthondeka institution. Okay. Mwenje gucia speaker waku ari haha no tukwira arutite mwega no ambiriri hau nako he muruge ni waragio tugi mashinani shararuko twaje na undu motwana na tene Nairobi agociria mwerori wa tugi othe mundu othe ikara Nairobi ni uria ndurenda kuga ati thini wa kaunti ya Nairobi MCAs matura marwaga naite kuma honorable Elati aruru tutirona gete nimieri kenda not le no hede le gene maikagio na thutha wa mieri itandatu ko gwiciria andu aya ni amabanga wega na gwiciria ginya kuria turona MCA ni tuonete ginya ni maaria kuria nja maaria kugereini na ni marashira ginya mare kuria thini quality ya debate ndire na kinya hare turenda no
gwĩciria nĩ twanjĩtio wega koguo gwĩciria tũtingĩhota ningĩ ũthurĩtwo speaker wayo kahinda ka mĩaka 5 koguo tũtigaikare na targeti cia thutha wa mĩeri 3 tũrutĩte wĩra igana atĩa tũkarora thutha wa mĩaka 5. Mheshimiwa Speaker, nĩtũronire Speaker wa National Assembly Justin Muturi akiuga kũrĩ na bunge parliamentarian matarĩ maramenya wĩra wa bunge nĩ ũrĩkũ, na arauga King'ang'ani TV-inĩ teno kũrĩa kwanyu county kũhana atĩa? Gwĩciria county wega wa county kwĩna members arĩa marĩcokire maũntire gũthurwo arĩa akĩrĩ na nĩ marateithia mũno aya no tũrĩ na nominated na nĩ tũramateithia mũno atumia nominated tukageragia ona kũmathondekera brief nĩgetha mũndũ understand ũrĩa ekũdebate na wega wao mena wendo nĩ wĩra nĩ wendo commitment yaku nĩgetha ũkĩrute wĩra-inĩ gũthiaga na dedication na commitment ũrĩa mũndũ arenda. Ndarora kaunti ya Assembly ya Nairobi gĩciria level ya debate yayo nĩ thiĩte ta ya mbunge nĩ ndĩrauga ũguo ona niĩ tondũ ndarĩ senate nĩnjũĩ ũrĩa twagĩthiĩte tingĩkinyĩra senators tondũ mũno mũno makoragwo andũ no seasons marĩkũ mĩaka mĩingĩ no arora debate rĩu ya National Assembly na Assembly ya Nairobi wahota gwĩciria they are fun. Koguo nĩrauga kwĩna professionals kana andũ mathomeire maũndũ kadhaa no tũrerwo kũrĩ angĩ nao ndiathomwo ũguo mũno no marĩ o kũu this time nĩ anini mũno arĩa matathomete kũu thaa ici ndĩna andũ nginya marĩ surveyors ndĩna wakiri ndĩna kwanza mwena wa atumia ndĩna wakiri ndĩna mũtumia wanaruta wĩra mĩaka mĩingĩ NGOs atano ũguo twĩna andũ wega. Koguo Nairobi nĩ gũkorwo na maũndũ mega gĩbiti gũikio twĩna andũ aca na hihi ona tũtirĩ ite cia mũingĩ rĩu no maitirie cuba o ũrĩa twĩkaga mũingĩ na cuba itigũikio cia maĩ na tigwĩciria tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ macio na nĩtũĩ a Jubilee nĩo aingĩ gũkũ na debate iroka wega hihi andũ matiũĩ difference kana gĩtigithũkania kĩa Assembly na Executive hihi no ũthomithie andũ hanini mamenye tofauti ya tofauti hana nona mwena wa Assembly tukoragwo na andũ mathurĩtwo na arĩa mathurĩtwo na kĩama na ũgakora wĩra wa Assembly nĩ wĩra wa representation oversight na mũno mũno legislation na toguo o wĩra wa mbunge ũhana atĩ mũmbunge athuragwo athiĩke legislation oversight na representation nĩ andũ arĩa mamũthurĩte ũgacoka ũgakora ithuĩ wĩra witũ nĩ gũthondeka mawatho ma kaunti atĩ we wona thĩna nĩ ũrona hena kaũndũ na nĩ ũrenda kuona watho wa gũteithia kaũndũ kau rĩu nĩ mwena wa Assembly na nĩithuĩ tũmathondekagĩra budget magathondeka budget no ithuĩ tũgoka tũkarora tũkathondeka estimate ciao na tũkamatara ta rĩu nĩ tũrama advice tũkamera atĩrĩrĩ mwĩna very a budget wa mĩrora ĩrathiĩ bilioni 35 tũkamera atĩrĩrĩ warora collection yaku ya local revenue ndĩrakĩra 10 billion warora mbeca iria ũraheo na national government nĩ kĩndũ 15 billion ũngĩenda gũtuĩka realistic na budget yaku you only need 25 billion warogota nyingĩ-rĩ nĩ ũgoka tũthondeke supplementary budget tuge nĩ wakĩrogota na wega wa gavana mbeca ciake ciothe ona korwo nĩ nini nĩ irathiĩ directly central bank koguo no cimonite ũmenye ndĩna mbeca cigana no tũraigua Speaker nĩ mũrakĩoya mbeca nyingĩ no gũtirĩ service delivery kana gũtirĩ ũndũ ũrekwo Nairobi na nĩtũkwambĩrĩria kambĩnji ĩno nĩo nĩ mũnene wa bũrũri ngwĩciria nĩ mararogota nyingĩ tondũ warora rĩu thaa ici-rĩ so far mena kĩndũ 9 billion no mũkariganĩrwo atĩ Sonko aingĩrire thirikari-inĩ in August agĩkora budget yarĩ yakĩde na makĩheo mbeca iria ciatigarĩte waheo-rĩ ndũhũthĩraga kũruta wĩra waku watho PFM Act na Procurement Act ĩkwĩraga we rĩrĩa weka supplementary budget ĩkoragwo ya kũrĩha indo iria pending bills koguo pending bills ciothe iria ararĩha-rĩ nĩ iria ciarĩ ciakĩde
ndagia na watho ndumwitikite kwanja ani project koguo rä u nä kuga no Carteros o rä ngä tuigä gavana akiuga nä Carteros iragirie wä ra nä guo kå rä ndagä keno rä u harä thä na å rä a arakorwo naguo nä kwaga rä u nä kå rigwo nyamå ä no ndirona ä njega ngå rå gamia atä ndige kå mä rä ha ona mbarä icio nä cio arahå na mĩciĩ no kona indo nyingä nä ciathiĩ slow no rä u maå ndå macio nä megå thira tondå rä u budget yake ĩtikinyä te arathondeka budget ya June budget ĩyo rĩu by July rĩ nĩ kwanja kũ dispense budget yake koguo nĩ gwĩciria rĩu andũ nĩ mekwanja kuona projects njerũ maũndũ mamwe marĩa we apromisĩte andũ mena igathĩ twambe tuone na nĩ ho rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩona handũ haha nĩ tũgũkĩona ũhoro wa deputy governor Nyeri gwakĩrĩ na deputy governor agĩthiĩ deputy agĩtigio Nairobi deputy governor nĩ atigire wĩra igathe ũgĩũka ũngĩ ona tũreciragia no ũgũka kwambĩrĩria na twĩna mũndũ wa Nairobi haha nĩ twambe tũhe woni wake tũtanathika bũrũri hanini ũhoro wĩgiĩ governor deputy governor gwĩciria ikamĩthithũre ũngĩtũhe ũhoro wega tondũ marũa maumire kwĩ governor magĩkinyĩra speaker no niĩ ta mũikari wa Nairobi rĩ ithuĩ nĩ tũĩ atĩ kũrĩ governor na deputy amagĩrĩire gũteithania wĩra na Nairobi nĩ nene mũno gũtirĩ governor ũngĩhota kũruta wĩra atarĩ na deputy governor wĩra nĩ ũkũmũrutĩrĩra ona rĩrĩa wonete Kidero mena mweke na ona hĩndĩ ĩrĩa twakoragwo twĩna mĩaka Nairobi nĩ nene mũno koguo nĩ wega gũkorwo kwĩna deputy governor ũngĩruta wĩra na andũ mekũiguana na rĩu speaker madam speaker nĩ wotũrĩte rĩtwa nĩ rĩokĩte ũkĩhana ta warĩrega no warĩ amũkĩrĩtie gwathirie atĩa na tũhe tondũ nĩ tũgũka kwaria mũno haha cirarũkũ tũgĩcoka gwathirie atĩa rĩtwa rĩu rĩoka nĩ rĩokire mbunge rĩtwa rĩa mũkuna wa mbere ndiaregire rĩtwa yarehire process ya kũrehe marĩtwa gavana koguo ndũngĩndũmĩra wakiri nĩ ta ndĩ igoti-inĩ rĩrĩ wakiri angĩndehe marũa na nĩ ma appointment nĩ ta momĩte igoti-inĩ jaji akauga make sure nĩ wa serve speaker marũa koguo ndigwĩciria twarĩ na thĩna ona ũmwe nĩgetha wakiri wake atũrehere rĩtwa rĩokire ngĩmera cokia irĩtwo nĩgetha rĩũke na njĩra na rĩtwa nĩ icoku rĩngĩ no wareheirwo officially koguo na hĩrwo ũcio mũthĩ mũhingũra assembly no mũthĩ mwarĩrĩrie rĩtwa rĩu na nĩ wega mũno haha tũrathiĩ na mbere tũgĩtung'ang'a cia ũtugi macinani tũkĩmenyaga Nairobi kanjũ ĩhana atĩa twĩna ageni aitũ haha na ũmũthĩ twĩna madam speaker Nairobi City County Beatrice Cherargei mheshimiwa na mũikari wa Nairobi na mũteti Mark Mwenje ũrĩa ũrĩ wakiri koguo wakiri nĩ ũgũthiĩ ũgĩtũiguaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere ũgatũrũnga ũkaigua kũria kĩũria kĩa Nairobi ũgatwĩra madam speaker nĩ tuona ũkenete mũno kaĩ county ĩno ĩragũkenia atĩa MC maya maku nĩ ũrakena mũno tondũ rĩrĩa tuma nawe harĩa kaĩ heri-inĩ ndikuona ũkenete mũno ndoĩ ndikoragwo ndĩ mwaka na ndingĩenda nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka haha ihinda rĩtarĩ haraihu nĩgetha tũke twarĩrie wega tuone rĩtwa rĩu nĩ rĩokire rĩgĩka atĩa ihinda rĩtarĩ raihu haha nĩho tũgũcoka na ndĩrenda ũthiĩ na mbere gũtwarĩria haha ũtugi macinani kũhĩtũkĩra namba ĩyo ya thimũ ĩrathiĩra hau thĩ na kũhĩtũkĩra namba ya SMS 229 waranĩrie na madam speaker wa Nairobi City County mheshimiwa Beatrice Cherargei na Mark Mwenje wakiri na mũikari wa Nairobi ũtwĩre ũrĩa kũrathiĩ na mbere tũgũcoka haha ihinda rĩtarĩ haraihu.
Utugi TV manyitanine na Soko Freshi ni makorobwetie we murimi uretha thoko ya mboga, nyanya, magetha mothe ma mugunda, mahiũ ta mbũri kana thungura. Ũrabatara kũrĩha 1,000 tu. Ũtangathithirio kĩrĩa ũrendia TV-inĩ ya Utugi. Ningĩ wandĩkĩrwo maandĩko ma kĩrĩa ũrendia gĩcicio-inĩ nĩyo scrolling text. Kwa ũhoro makĩria hũra namba ĩyo na TV-inĩ yaku. Tiga gũthĩnĩka rĩngĩ ũrĩa ũkwendia magetha maku. Mama Care ni huduma kamili kwa wanyonge, ukiletewa na mama yetu Mheshimiwa Gathoni wa Mushoba. Mheshimiwa Gathoni wa Mushoba uri nowe mutumia murugamiriri wa kaunti ya Kiambu bunge-ini mari unyitaniri na Mheshimiwa Kago wa Lydia mubunge wa Githunguri ni maragwitira medical camp hatari marihi mweri 16 mweri uyu wa 6 mwaka uyu thukuru-ini wa Ngewa primary uria wi Githunguri. Andu aria mena mawathe ni magathimwo na maheo kadi ya disability, kansa ya nyondo na ya njira ya ũciari kana niyo cervical cancer oro ũndũ ũmwe na ya mũthiori ĩrĩa yũĩkaine ta prostate cancer nĩ cigathimwo na kũrigitwo. Mũrimũ wa cukari, wa kũhaica thakame kana blood pressure, arthritis na HIV nĩ igathimwo. Maitho na matũ namo nĩ magathimwo na mũheo macicio hatarĩ marĩhi. Andũ arĩa mena mawathe nĩ makaheo wheelchairs. Mathĩna ma mahĩndĩ nĩ makarigitwo mũthenya ũcio. Rehei othe aria mena mathina mutegwĩtigĩra. Ni ũndũ wa gwĩkĩra itangatho rĩa bata ona kana rĩanĩrĩra rĩa kanitha, nĩ tũgũkũria na gĩtĩo ũtũhũrĩre thimũ. Rĩanĩrĩra rĩa kanitha, kesha, crusade ona kana mũtaratara wa kanitha tũrĩhagia ciringi 1,000 tu wa kahinda ga thikũ 7. Utugi Television, ũyũ nĩ mũciĩ wa ũrĩmi wa kĩbiacara. Wonjoria ũtheremaga mũno makĩria rĩrĩa kambuni yahota gũkinyĩra agũri ayo harĩa marĩ. Utugi TV nĩ tũrakũhe mweke wa gũkinyĩra agũri 1,000,000 o mweri. Nĩguo gũtangathĩrwo biacara yaku gũkũ kwa Utugi TV na marĩhi mabacĩrĩre, anĩrĩra na timu itũ ya wonjoria kũgerera 0719-929-929 ũmũthĩ. Ũikare thĩ tũgũtheremerie biacara yaku. Usikuwe na wasiwasi. Mambo ya Muguna isikutishe. Hiyo hiyo isikutishe. Kwa sababu tuko na sei kwa bunge letu na assembly, na pia hii watu wako walikuwa wamenisumbua sana. Wananipiga left, right, center. Lakini mimi nakuheshimu. Ucio nĩ gavana wa Nairobi, era mũtongoria wa bũrũri kama kĩrĩtwo rĩa Miguna. Speaker. Wabere tuge mũthenya ũcio rũngĩra commander in chief ndũngĩmwĩra atĩrĩrĩ ndũgatishwo gũtirĩ hau no mũnene ahiũkia nikwero ta commander in chief ukajira ni ndigatishwo nene ni commander in chief wa bũrũri ũyũ wajira atĩa rĩu gwĩciria kurakara kwa mũnene kwari ũkiugo kĩtu no rĩu macio mangĩrĩ gavana ndabataire kwĩra mũnene wa bũrũri ndagatishwe aratishwo no ũngĩra atĩa commander in chief nĩ ũratishwo nĩ tũgũikara haha tuone kinya ũrĩa mũnene na rũgamaga kwĩ ami makamũthikĩrĩria
urenda kumwira amenye motisha hihi ri ni mundu ona gavana no akiuga nderirwo ni andu akumandindikite muno ugire mu ni kwirisha maundu maya no ni drauga gavana akiuga ri wishira are very innocent akiuga todo nionaga president ni murata wakwa twaragia no akiriganirwo kwena itherũ mwekaga mwĩ handũ ta haha ũguo kũrĩa andũ mataramuona no mwarie ũrĩa mwaragia no rĩu we thĩinĩ wa mũcemanio ta ũcio ndũngĩmwĩra ũguo ndũbataire kũmwĩra ũguo koguo hau ũtawakirire niĩ nyonaga ta ũguo hau nĩ maũndũ mũnene ahũkĩire akĩmenya haha tũtingĩka itherũ na maũndũ ma bũrũri twĩ haha hau hakuheana ta ndũbataire kũrehe maũndũ macio ũrĩ ta wakirire no igua Madam Speaker nĩ ũrĩa kwĩra waũtekirie ũhoro ũcio atĩ kana wawaire atĩa gwĩciria nĩ harĩ decorum na nginya protocols iria atongoria othe arĩa mathurĩtwo nĩ magĩrĩirwo kũmenya protocol icio na decorum ya kwaria mbere ya president na ngĩona ũndũ ũcio warĩ mũno mũno mwena wa gĩsiasa though legally speaking we governor ena ũhoti wa gũthura deputy ũrĩa kwenda ũguo nĩguo katiba itũ na ngwĩciria nyaga nĩ ũkorwo ũgĩtwĩkĩrĩra president Uhuru Muigai wĩigua ũrĩa augire ũhoro ũcio o hau tũri macinaninĩ nĩ ũru mũno kwĩra commander in chief ũsitishwe ti gũkenania ona mũtongoria wa bũrũri nĩ ũmũnyihirie mũno nĩtakuoya ta MCA kana kuoya ta CC wake no ngwĩciria ndamenyaga ũguo ndauga eciragia ũrĩa maragia mũrĩ hamwe handũ mũingĩire agĩciria hau ngwĩciria akĩona nĩ environment ingĩka a joke ngwĩciria ekaga a joke ndekaga atĩ ndingĩmenya ũrĩa eciragia na nĩho Madam Speaker handũ hatũroria atĩrĩrĩ nĩ twĩrire MCAs nĩ mwathire induction o kamatwara magĩtwarwo wega mũno kũrĩ andũ mathiaga hihi gũthomithia governor deputy governor CC yake kũndũ ta gũthikinya kũndũ ta maũndũ megiĩ governance corporate governance na maũndũ ta macio ona ũkĩenda no thiĩ Kenya School of Government na wethomere o Kĩbutha athire agĩikara kĩrathi mĩeri ĩtatũ na nĩ professor nĩgetha understand governance ya kaunti koguo ndigwĩci ona niĩ ndĩ hakuhĩ gũthiĩ nyambe thome nyambe nĩ understand na niĩ governance ĩno nĩ atĩa ĩgũteithagia nĩgetha ũhote institution ta ĩno na nĩ ũhote gũtongoria koguo gĩthomo gĩtithiraga kuma hĩndĩ ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ na nĩho tũrakĩũria atĩrĩrĩ haha Madam County Speaker nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mwĩnayo ya kũhakikisha Nairobi nĩ ĩrathiĩ na mbere ũrĩa kũbataire niĩ ngugu na tondũ nĩ hoyagĩra mũno Gavana Sonko ndiendaga kwania ndeto nyingĩ tondũ ũrĩhoera mũndũ rĩ wĩragwo wagĩthiĩ ũramũhoera na ũkaria maya rĩ nĩ ũragĩthũkia ndũkwachivu agenda ĩrĩa ũrenda no niĩ no njiguo niĩ nĩ njũĩ no mũhaka tũkandĩrithia maũndũ marĩa tũrerĩire andũ angĩ hau nĩ njũĩ na rĩu very sure no harĩa itoĩ nĩ harĩa gavana wakwa akauga atĩrĩrĩ reke retreat nyambe ndige systems ciakwa cirute wĩra niĩ ngorwo in the back nyone ũrĩa tũgwĩka mĩeri ta ĩtatũ nayo a retreat rĩu ndĩmwĩraga gavana amba ume ona ũthiĩ nja wethere Nairobi maũndũ bado ũtige kaunti ona wiki igĩrĩ kana ithatũ ũgĩcoka ũke ũtwĩre nĩwathiĩ hana na hana na nĩwona ũrĩa kũhanana no nyende kũhanĩra ũguo ona gũkũ Nairobi no ũtige system cigĩkate tondũ thirikari nĩ system ingĩkorwo nĩ niĩ system thirikari nĩ system andũ arĩa othe gavana ena nĩ very high learned andũ manaruta mawĩra kũndũ kũngĩ andũ manaruta kũu wĩra mĩaka mĩingĩ kuga tu thĩna ũrĩa mũnene twĩnaguo na niĩ ngũkũhe example ya county assembly na nĩwona county assembly nĩ 4 years no attitude ya staff mathiaga magaikara handũ makauga speaker ũyũ rĩ speaker nĩ politician mĩaka ĩtano nĩ agakorwo ekĩte athiĩte koguo tũtikũrũmĩrĩra ũrĩa arauga ũgakora nginya clerk
areka tumaundu karigagwo uyu ri mokire guku guthakira mbeca cia muingi na tondu gutikoragwo na mundu ramarora ri koguo gutipendaga na uria speaker hana uria speaker ungiaga kumenya watho na wage kumenya uria parliament citwara wira na uria wira urutagwo parliament no kore clerk wa kukuigino utwika flower garden hau akuona yes ona mundu akurehera report oragia mundu wa murehera niki ni uria nie njoyaga watho ngamera the County Service Act board hiugaga uguo koguo nie ni ukundehera all reports no tari tugutwarithania nginya ngurute atire utuki no niguo kurenda guthie na no tungetorore kindu ta US president ni okaga no kana thirikari yake ni niguo hihi urenda kuga ni ndu akwehera andu aya mara sabotage poteire thirikari yoke kana na gwiciria ni hau naho twarigire gwika atia kuboro twathire tukiboro constitution ya US yothe no tigutiga maundu mamwe na nikio thina ikio president akoragwo na thina etondu nuoka thirikari iria roka nayo ikari gavana Sonko aroki arevo no orehire tu chief officers na king and the 10 CC no andu aria mararuta wira pio ri ward administrators county administrators achi ole okuruta wira na ari angi enda gugu sabotage agokuhe miaka yo acoke uga miaka iri ame hakui kwanjia campaign hakui guthii waje gusabotage akurehagire document agakwira umuthi ni ndirenda gifu mwana wakwa handa nona next ni aramenya mieri 3 ni yathira omugikaga processes tutikindo na riu no wega uguo na mwena wa kiri haha gutiri undu mungika ta bunge kana county mucenjie mawatho macio kana ona kwa matuike administrative kana maihinda ri no athie senate na hoye na senate so ni possible wa the senate ni possible nunga uni bahati ya kwere watoraga senate oya nie nditokagiria ngai kando muno tondu kodi ya senate ni ndio ingiaruta ya wira na andu aya ya hitania tu ya okoroshi wa miguna hari wari kuo ritwa ni ureheirwo ne batuma ritwa dacokia ritwa ya mbere ni ndarihirwo wega na proceed na riu tondu turari necessity wikino no mwakani kuguria kuruka ndiri tware ureka discuss kana hena regerere heto hihi guocio no rigurika discuss kone ria ku discuss wakiri nirona hata gavana renda kugura ithaka na kubaye wakati wakagugita mbere ati gavana niwe iriria nginya Supreme Court yaheanire directive yao na wiciria na senate ni alikirie kuhitukia watho wa uria gavana agithurwo koguo wa gavana ni afuatite procedure ile yagiriire ya gwika ya nominate gavana ile yagiriire guthie county no riu hagoka undu wigie mawatho maria tondu conditions iria ciigirwo cia mundu guthurwo atuike deputy governor no ta iria cia governor wagire gukorwo wi Mukenya ndugakorwo na dual citizenship ukorwo ikarite guku kahinda kaigana ona hari mau mothe mekiritwo ho riu hau niho andu mathiete mbere makarora makauga riu uyu miguna wa mbere ni muraki utire mundu utoi ti Mukenya ti Mukenya inde ndatwarirwo na kuria koguo ti Mukenya na gutire watho umuthi gutire handu ungithiore ona igoti igoti rihitũkĩte rĩkauga miguna nĩ Mukenya ora igoti riugĩte nĩ rĩrĩ nĩacokerio maratathi make oke kĩ atwarwo igoti-inĩ nĩgetha cira wake wagĩkorwo nĩ Mukenya rĩ ũcirĩrwo igoti-inĩ koguo gwĩciria county no nginya ĩrĩika ĩrore maundu mau mothe macira maria marĩ igoti-inĩ na nĩ rĩrĩa akũria atĩrĩrĩ kana nĩ kũgũra kahinda he deputy governor na deputy governor arenda ikara Manson ni hakwa ngĩciria nĩ atĩ ona wathikĩrĩria ũrĩa aririe harĩa akĩaria ũhoro wakĩra president icikutishe aikwĩra ũguo rĩ na agacokera akongerera akauga nĩ ithuĩ twĩna namba county ningĩ nĩ nandindĩkĩtwo nĩ andũ aku ehanaga ta aneanire rĩtwa tondũ ũririkane nĩ arĩ na thikũ mũgwanja iria arĩ aheane rĩtwa na nĩ thiru na ihinda nĩ aheanire rĩtwa
no kuga wa yana ritwa rĩarĩ rĩagwa nekĩte ũrĩa kwagĩrĩire koguo nĩ ngwĩciria nĩma twarora maũndũ maya mothe gavana nĩ ihinda ethaga tondũ bado ngwĩciria ndarĩ araiguana na arĩa arenda gũthura thirikari ndĩmũ Nairobi na ngari na makaja na ma MCA a Nairobi kũrĩa mũmanjĩte Madam Speaker matirenda rĩtwa rĩu na hanini nĩ ũraona hĩndĩ ĩyo ta hĩndĩ gwakwo na debate na andũ acio magenda kũdiscuss rĩtwa rĩu no mũhaka ngĩhũthĩre processes iria na standing orders koguo na mende debate kana mage kwenda tukahũthĩra the same process. Governor nowe mũtongoria wa executive wing wena nowe mũtongoria wa legislature kana parliament ĩno ya Kanjũ ya county ndũngĩkorwo na hinya waku kuga rĩtwa rĩrĩ tigũthi tondũ mũndũ ũcio ti wa Jubilee ti Mũkenya nĩgetha mũtige gũtema hinda kedige kwaria tondũ mona bado ĩrĩo in the public tũrarehe assembly nĩgetha gĩtuĩke more public nĩ gũtũrora atĩrĩrĩ wĩna hinya ũrĩ speaker kaĩ ũngĩkorwo ũrĩ speaker ũtarĩ na hinya kuga niĩ ĩno nĩyo legislature yakwa tondũ wĩra waku nĩ watwĩra nĩ represent oversight na legislation ndũrĩ na powers kana hinya wewe nĩ prefect wao nĩ niĩ prefect rĩu ngũnengera andũ akwa meke ũrĩa kwagĩrĩire as long as make sure nyũmba thĩna rĩ gacakaca nyingĩ nĩ twahũthĩra standing orders na mawatho marĩa mangĩ mothe kwĩna constitution kwĩna elections act kwĩna elections regulations tũkũrora icio ciothe ko he handũ hatarathi wega rĩ tukamenya ni communication ĩrĩkũ kĩndũ very open as a layman kana mũndũ wanakũgĩca gĩtanire nĩ kũrĩkaine angĩkorwo nĩ warũgama kĩama na kĩama kĩa Jubilee ta candidate no nginya ũkorwo wa kĩama kĩu rĩu ũyũ rĩ nĩ twĩndarĩ wa kĩama kĩu nĩ kĩrĩ tũrĩrenda gũka kũrĩa hau tigũte kahinda rĩu nĩwamenya thĩna wa Supreme Court na hau nĩho njugaga nĩ mangĩatigire politicians mahĩtũkie wathĩci nĩ matigire in a very vague way matiaugire atĩrĩrĩ rĩu tũrathiĩ ngwĩciria Supreme Court yaheanire principle nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo twethe mawatho marĩa mangĩ kuga nĩ mekire ũru cia matũheire principle cariai no mũgĩethaga rĩ kwĩna mawatho mangĩ kwĩna elections act kwĩna political parties act tũkũrora icio ciothe rĩu icio nĩcio acts cigũtũteithia kũmenya harĩa tũkũmũplace na hihi Montani umete na kũgĩcagi ũguo gũkũ Nairobi rĩ no kĩarehe petition rĩtwa rĩu rĩtigathiĩ through kana rĩtikadiscusswo no nĩ ndũngĩigithia mũndũ constitution ĩnĩhĩte mũndũ wothe o hinya wa kũrehe petition koguo no rehe petition ngire ona kwĩna arĩa me igoti-inĩ koguo ingĩrehe no ndehe rũciũ kana mũthenya ũrĩa ũngĩ no ngwĩciria nĩ mangĩteng'eria mangĩatigire mona ũrĩa county assembly ĩgwĩka nĩgetha mateng'ere igoti-inĩ koguo ona no twage gwĩka ũndũ tũkwĩre atĩrĩrĩ it is alive in court no tũrĩa assembly nĩ tũĩ ndĩngĩruta wĩra hatarĩ governor no ĩtarĩ speaker kana deputy speaker hihi rĩ kaĩ gũtarĩ na watho atĩ governor ndangĩruta wĩra hatarĩ na deputy governor no governor niĩ governor ko nĩ ahũthĩraga mawatho marĩa mekuo ena right ya kwandĩka nginya marũa na marũa macio mekuga nĩ ndanominate ng'ania acting koguo ena still kamwanya ga kũrehaga acting nginya rĩrĩa agakorwo na deputy governor na noe among the CCs acio ake acio ikũmi agacagũra ũmwe akauga wiki ĩno rĩ gũthura ng'ania egũkorwo acting wakwa nginya na as long as andĩke marũa nĩ njũĩ icio nĩ thinema tũgũkorwo tũkĩona gũkũ county nene ya Nairobi tondũ rĩrĩ mũmenye governor nĩ mũndũ deputy governor no mũndũ angĩrwara rĩ kana kũngĩthiĩ ũndũ kana mathiĩ othe wĩra rĩ no mũhaka manominate mũndũ ũguo nĩguo tũrathiĩ na ndereti ĩno itũ ya ũtugi mashinani na mashinani marĩa twĩna mo ũmũthĩ nĩ gũkũ Nairobi twĩna Madam Speaker Mheshimiwa Beatrice Elachi na wakiri Mark Mwenje tũgũcoka haha nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ hihi ungumania naguo nĩ ũigĩrĩte county assembly ya Nairobi hihi pia nĩ iratwarithio kũu ũguo nĩgetha mawatho makinyĩrĩrio no haha
Renda tuthi na mbe tukiaranagiria kwitukira namba iyo hau irathi hau gicicio-ini no twandike SMS kwitukira namba 2294 na umuthi ni kuoya thimu ciaku 23 nigetha tumenye ni atia no haha tugi macinani-ini tugicoka. ya tariki 29 mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka-inĩ wa 2018 kĩharo-inĩ kĩa Ndumberi Stadium. Aramithi na Jumani Pastors Seminars kwambĩrĩria thaa 3 nginyagia thaa 7 nacio Revival Meetings ikambĩrĩria thaa 8 nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Jumamothi ni seminar ya pastors oro hamwe na atumia ao kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginyagia thaa 6. Revival Meetings nacio ciambĩrĩria thaa 8 nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Rani nene ya kũhingũrwo gwa kĩũngano gĩkĩ ikahanĩka Jumapili thaa 8 cia mĩaraho nginyagia thinacara. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ ĩyo ĩrĩ screen-inĩ yaku. Mama Care ni huduma kamili kwa wanyonge, ukiletewa na mama yetu Mheshimiwa Gathoni wa Mushoba. Mheshimiwa Gathoni wa Mushoba ũrĩa nowe mũtumia mũrũgamĩrĩri wa kaunti ya Kiambu bunge-inĩ marĩ ũnyitanĩri na Mheshimiwa Kago wa Lydia mũmbunge wa Gĩthũngũri nĩ maragwĩtĩra medical camp hatarĩ marĩhi mweri 16 mweri ũyũ wa 6 mwaka ũyũ thukuru-inĩ wa Ngewa primary ũrĩa wĩ Gĩthũngũri. Andũ arĩa mena mawathe nĩ magathimwo na maheo kandi ya disability, cancer ya nyondo na ya njĩra ya ũciari kana nĩyo cervical cancer oro ũndũ ũmwe na ya mũthiori ĩrĩa yũĩkaine ta prostate cancer nĩ cigathimwo na kũrigitwo. Mũrimũ wa cukari, wa kũhaica thakame kana blood pressure, arthritis na HIV nĩ igathimwo. Maitho na matũ namo nĩ magathimwo na moheo macicio hatarĩ marĩhi. Andũ arĩa mena mawathe nĩ makaheo wheelchairs. Mathĩna ma mahĩndĩ nĩ makarigitwo mũthenya ũcio. Rehei othe arĩa mena mathĩna mũtegwĩtigĩra. Ndwari ya kansa nĩ ĩtuĩkĩte kĩng'ũki kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ na gũtirĩ mũndũ ĩtarahutia nginya ciana. No ndeto njega nĩ atĩ mũrimũ ũyũ ũngĩhĩtanwo naguo ũrĩ mũnini no ũhone kaimana. Na nĩkĩo famĩlĩ ya Nio Wachira wa ũkũrũ wa mĩaka 3.5 maragũkaĩra ũmanyitĩrĩre rĩrĩ marathaitĩra mwana wao kumana na kansa ya ritho ĩrĩa yũĩkaine ta retinoblastoma. Nio Maina arabatara ciringi milioni 3 nĩguo kũrigitwo bũrũri-inĩ wa India. Ũngĩruta ciringi yaku ĩmwe na niĩ ndute yakwa na ũcio ũngĩ arute yake, nĩ tũkũhonokia Wachira na ature mũtũrĩre wake ta ciana iria ingĩ. Nĩguo gũteithĩrĩria Wachira gũkinyanĩria mũtũrĩre wake, tũma ũteithio waku kũgerera M-Pesa paybill number 343080. M-Pesa number ya gũteithĩrĩria Nio Wachira gũkinyanĩria mũtũrĩre wake nĩ 343080. Account number wĩkĩre rĩtwa Nio Wachira ta ũguo rĩrĩ TV-inĩ yaku. Ningĩ no wĩkĩre ũteithio waku akaunti-inĩ ya bengi, na bengi ĩrĩa ũgũkorwo ũgĩkĩra mbeca ciaku nĩ cooperative na account number nĩ 011 095 386 92700. Account number tũiga bengi-inĩ ya Cooperative Bank,
Account number ni 011 095 386 92700 na ni ugwa yandikitwo screen yaku na wetio retwa wikire niyo Wachira. Ugienda uhoro makiria no uhure thimu yo screen yaku. Nitunyitane tuteithie Wachira acokererie muturire wake. Pastor Michael Muga wa ICCD Church Duberi ni arakumenyithia mutaratara wa kanitha tao. Jumapili ciothe morning service yambagiriria thaa 1:30 nginya thaa 4 cia rucini, nayo main service ikambiriria thaa 4:30 cia rucini nginya thaa 7 cia mĩaraho. Mahoya ma mĩciĩ kana home fellowships nĩo wa gatatũ thaa 10 nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Twe Duberi town hakuhĩ na St Anne and Joachim Catholic Church Karũga. Thaburi 116 mũhari wa 12 yugaga atĩrĩ, nĩkĩ ingĩrutĩra Mwathani nĩ ũndũ wa wega wothe ũrĩa anjĩkĩte. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na Pastor Munga kũgerera thimũ ĩyo ATV-inĩ yaku. Nĩ ũndũ wa gwĩkĩra itangatho rĩa bata ona kana rĩanĩrĩra rĩa kanitha, nĩ tũgũkũria na gĩtĩo ũtũhũrĩre thimũ. Rĩanĩrĩra rĩa kanitha, kesha, crusade, ona kana mũtaratara wa kanitha tũrĩhagia ciringi 1,000 tu gwa kahinda ga thikũ 7. Otugi Television, ũyũ nĩ mũciĩ wa ũrĩmi wa kĩbiacara. Wonjoria ũtheremaga mũno makĩria rĩrĩa kambuni yahota gũkinyĩra agũri ayo harĩa marĩ. Ũtugi TV nĩ tũrakũhe mweke wa gũkinyĩra agũri milioni 1 o mweri. Nĩguo gũtangathĩrwo biacara yaku gũkũ kwa Ũtugi TV na marĩhi mabacĩrĩre, anĩrĩra na timu itũ ya wonjoria kũgerera 0771 819 929 ũmũthĩ. Ũikare thĩ tũgũtheremerie biacara yaku. Mheshimiwa Sonko amesema hapa ati mimi nisiogope, nisitishwe, sijui miguu. Na mimi nataka niwaambie na niwaambie hata nyinyi, mimi naheshimu kila Mkenya, lakini sitishwi na mtu hata yeyote. Niwe kama no akiona miguna leto leo tia tishio ndio leo kugeta hau kabarine nendere tukwenda tuotina mbere nayo no riu ri ugumania we bũrũri guothe uri assembly uri parastatus kanjo hana atia ugumania na tuna wakili haha nikio tugaikara gatagatĩ-inĩ ukenete muno ugumania hana atia kanjira Nairobi kiboria wakikani newe ugumania we kudugo kitwa petwa jema hapo ni ati tukinyende hado kaburi tuna culture na nikerete kuma sukuru kuma village eroda inyare utokinye kajo na kuri ku twina thina ucio koguo twagĩrĩirwo twĩrũria weka ni ndaheo kahinda ga kũruta wĩra haha ingĩruta atĩa wĩra na make sure corruption ni zero. Na nĩ njĩraga andũ aingĩ ti kuga ndũngĩruta wĩra na thirikari, ti kuga ndũngĩruta biacara na thirikari, no na thirikari nĩ yagĩrĩirwo ĩcenjie policies ciacio. Ndigwĩciria twĩ digital rĩu kenda tũrathiĩ na mbere na hard copies ciake
tutihũthĩre digital platform niĩ njĩkĩte nda yakwa njiyũrie o kũu na ndĩkie na nyone results na andũ arĩa othe tũthondekete tenda ĩyo rĩ o mũndũ wothe nĩ ekuona results cia kambuni ĩyo. Harĩ mũndũ ekaruga ũgĩtwo Kanyua wa Mũhũni ũrĩa atĩrĩrĩ okũrĩa Nyeri mũtingĩhota gũtiga kũreha order papers macio mũthomage screen ama save mbeca assembly gwitũ tũtikoragwo na maratathi mũno by the way twĩ more digital ona gũkĩra Senate gwitũ kanjũ ya Nairobi Nairobi county assembly ya Nairobi nĩ more digital gũkĩra parliament na rĩu nĩ tũrathiĩ gũcenjia ona maratathi nĩ tũgũtiga biũ nigetha andũ mũndũ akorwo digital nigetha ona wenda kĩndũ nĩ ũrĩkoraga thĩinĩ online ugakora ona rĩu wathiĩ nĩ ũgũkora maũndũ mamwe online no nĩkĩo ngũkwĩraga rĩu ũgakora nĩ ũrenda maũndũ ta macio no staff akona maũndũ mamwe nĩ tũhithaga thĩinĩ wa maratathi magĩtige no na rĩu na ndĩrenda tũikare haha niĩ nyendaga tũgathiĩ twĩ digital ndĩrenda tũtuĩke digital website ya Nairobi City County Assembly nĩ ndwarithie wega ĩyo tũgũkaha tũmĩrore wega mũno Bwana Mwenje County Assembly we na mũndũ kinya rĩu onakorwo mũteti gũkũ Nairobi nĩ ĩrathiĩ wega kana nĩkĩ ũngĩra Madam Speaker ongongerera kana bambatĩri gwĩciria nĩ ngwenda kũingĩrĩra kĩũria kĩu kĩa mbere ya corruption na twambe twĩna mawatho ma kũigana twĩna nginya body twĩtaga ethics and anti-corruption ĩho koguo gũtirĩ watho ũngĩ tũngĩthondeka no twĩta mawakiri no tũikare tũthondeke mawatho mangĩ ma kũritũhia nĩgetha andũ matikahote gũkĩnyua indo cia mũingĩ no mũno mũno nĩ rĩu harĩa tũkinyĩire andũ no nginya o na wendi wao na mũndũ ahane arũgame arũge rĩu angĩkorwo we woka kũiya ũcio nĩ mũndũ agĩrĩirwo kuohwo na thirikari ũrĩa ngwĩciria ĩthiĩte ĩyo nĩ ĩgũtuĩka andũ aya mangĩhoya mambĩte kũnyitwo nĩ gũtuĩka deterrent gwĩciria thĩinĩ wa county assembly nĩ kwagĩrĩire rĩu kũgĩa gĩcokia kĩũria gĩaku nĩ kwagĩrĩire kũgĩa debate ĩrahota gũteithia mũikari wa Nairobi tondũ rĩmwe nĩ tũrona tarĩu tũngĩrora ihinda rĩrĩ rĩa kĩndũ ta mweri ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa Miguna ekire atĩ gũtuĩka county assembly nĩ gũikara yarĩrĩrie ũhoro ũcio na ũhoro ũcio nĩguo ũtuĩkĩte wĩ headline ũkona nĩ kũrahũrwo press conference haha aya nĩ maretĩkĩra aya marauga aca county nĩ yagĩte kũrora mwananchi ikariganĩrwo especially mũno mũno tũkĩrora assembly kwĩna mawatho marĩho ma mwaka wa 1950 rĩrĩa ona ndĩarĩ city county yagathiĩ ĩtagwo rĩna rĩtwa rĩngĩ rĩarĩho ĩtagwo city council harĩ city council no harĩ rĩtwa rĩngĩ rĩarĩho tũtanagĩa kĩrĩa independence ũkona kwĩna mawatho marĩho tũtarĩ tũgacenjia koguo ngwĩciria nĩ kũrabatara gĩthomo mũno mũno thĩinĩ wa assembly tondũ rĩmwe speaker auga assembly andũ acio nĩ mathomire mũno nĩ mathomete no mage gũkorwo mũndũ no akorwo ena gĩthomo gĩake wĩ engineer wĩ wakiri no gĩaka no ndũrĩ ũramenya harĩa kanjũ harĩ mawatho wagĩrĩire gũcenjia tondũ nawe ndũrĩ waikara ũrore nĩ ngwĩciria MCAs othe twagĩrĩire kuuga atĩ ũgĩkinya mũico wa mwaka ũyũ magĩrĩire gũkorwo moĩ bylaws ciothe tondũ rĩu no harĩa amwe ũngĩũria bylaws cirĩ nĩ mũciĩ maticiũĩ nĩ magĩrĩire kũmenya ciothe nĩgetha mamenye iria megũcenjia na tũrĩ hau Madam Speaker no ndĩrageria gũkorwo ngĩkuonera kũrĩa gwaku ti gũkũruta ndĩrakũruta ũrĩa kũrĩ no ndĩrageria gwetha website ranjĩra ũhoro wa February no njega twĩ June nĩ kuonania kwĩna atumia magĩrĩirwo mainũke ũguo nĩguo tũrenda rĩu ĩgakorwo ĩrĩ up to date mũndũ wa Nairobi ta igĩrĩ tũrerirwo title nĩ iraheanwo free nĩguo tũrerirwo harĩa Canada tũgũkorwo wa gĩtĩ gĩkĩ ũikarĩire rĩ harĩ director watwĩrire no nginya rĩhe 100,000 no arĩa cigathiĩ kwĩ wakiri wakiri mahĩtũkirio nĩ county assembly na nĩkĩo ona andũ matirĩ marawambĩrĩria kuoya title nĩguo kana tiguo yokire haha tũikarĩte akiuga
title nĩ ciaheanwo kĩrĩa gĩtahĩtũkirio nĩ kĩndũ gĩtagwo rates nĩcio cieheririo no nginya nĩgetha ũheo title yaku ũrĩhe ciringi 30 no makamakĩrehe watho nĩgetha tũkĩrĩtwo koguo gũtirĩ watho ũhĩtũkĩtie assembly now ungumania rĩkũ kandũ takataka kũratwĩkire nĩ ibataire kũnganio nĩ assembly yaku ibataire ũka na mawatho ma gũthondeka nĩgetha kũmenyeka ũrĩa ikũnganio twĩna county sub counties 17 Nairobi assembly yaku nĩ hĩtũkĩtie mawatho mega ya rita rĩrĩ kana mahĩtũkĩtie tene ũrĩa gĩko kĩu gĩkũrogotwo tondũ Nairobi ĩna gĩko watho wekwo na tũtũmĩire ona tiga watho motions nyingĩ nginya makamahe proposal atĩ no mathondeke policy in 60 days makorwo na recycling ya garbage yao waste management njega maheane kũrĩ kambuni cimateithie you lease it out tondũ ona twauga kũrĩhũthĩraga 1.3-1.4 billion kũrĩhaga andũ arĩa mararogota garbage ona tikaba police ĩhana ta Nairobi wote omeris mũiguane na andũ mũkũrehe revenue cigana na Nairobi na ithuĩ tũmũhete mawatho maya we nĩ ũkũrogota garbage na ithuĩ mũndũ oka gũ complain omenye wenja ũguo wĩ mũteti harĩ watho mũgeka Jubilee one ndio ndakonire ũgĩka campaign mũgire nĩ mũka gũcenjia mawatho mũrĩmi ũyũ mũnini 30% ya rates iria arĩhaga iria thĩ nĩkĩ watho tarĩ wahĩtũkio na ũmwe bunge yaku mũrĩmi mũnini kana mũgũri wa biacara ũyũ warenjarenja mũnini nĩ gwatuĩkĩte mũndũ ũrĩa ũrahũra biacara ya matatũ ngari ndarĩrĩhaga goro akoka anyihĩrio bei mũndũ ũrĩa ũgũraga tũbiacara tũtũ tũnini tũkiosk tũsaloon ndakũrĩha mbia iria arĩhaga business permit nĩ agũka atinĩrio gũtirĩ watho ũrĩroka bunge yaku kahĩtũkio tũkona nĩwamenya watho nĩ Roma executive no bataire gũka constitution assembly no matimaraĩ na ithuĩ ona wathondeka ũgũkorwo sort of a private deal koguo no mũhaka mawatho maya mothe ona ithuĩ tũhĩtũkagia tũcokagio kũu kwa executive na nĩ magĩrĩirwo magĩka atĩa maka-implement rĩu hau no thĩna mũnene ũrĩ na ũcio ti thĩna ti gavana acio rĩu nĩ thĩna wa nĩkĩo kwĩna CC agĩrĩirwo oe mawatho macio athiĩ ere gavana atĩrĩrĩ haha hena proposal ciganona no tũrore tuone nĩ watho ũrĩkũ ũngĩtũteithia haha tarĩkĩ tũiguane haha Madam Speaker wĩra wa speaker tiga kuga order honorable member order stand up answer that question nĩ ũrĩkũ nĩ wĩra mũingĩ mũno wa background ũrĩoka haha nĩgetha ngũtarĩrie wega wĩra wa speaker ĩyo nĩ one chamber nĩgetha maũndũ macio mothe moke chamber gũkoragwo na different committees ta rĩu thaa ici wĩra ũrĩa twĩnaguo nĩ wa gũthondeka budget na ti gũthondeka budget atĩ ũke na uge these are the nĩ gũthiĩ through a document nginya mone estimates ciothe ciaingĩrana for the whole year na ti estimates cia county assembly nĩ cia Nairobi ng'ima Nairobi tore rĩrĩ tuone gwĩkĩtwo matawa maingĩ hihi nĩ kanjũ ya ruta wĩra ũcio kana national government tũrona matawa maingĩ mũno mekĩrĩtwo gũkũ nĩ booth na tũronete ndiũka kwanyu nĩ kũratinĩtio thitima wiki thiru mwena wa executive tutikoragwo na mbirũ ĩmwe mheshimiwa wakiri haha nĩndĩrenda ũrie ciũria Nairobi nĩ ndĩrona hagĩrĩte nĩ njega Wena Madam Speaker. Twena Madam Speaker. Gwĩciria na tũraria maũndũ cararũkũ haha harĩ ũhoro ũrĩa gwĩciria warĩrĩria mũno na gwĩciria Madam Speaker nĩ magĩrĩirwo gũkĩrora mũno mũno ũhoro wĩgiĩ iria twĩtaga special groups atumia ciana na kĩrĩa na disabled nĩ tũrĩhaga ona haha tũrĩ ũmũthĩ harĩ business permit ĩrĩhagwo na kambuni cirĩhaga 19,000 na mĩrongo na magana matano icio cio mbia ĩrĩhagwo nĩ kambuni ciothe o gwĩkĩra business permit ĩrĩa na ĩkorwo thikũ ici nĩ marongereire kĩndũ kĩretwo file ici mbeca-rĩ angĩkorwo nĩ tũrona thirikari nene nĩ ĩrarora ĩkauga nĩ kwagĩrĩirwo nginya 30% na gũkeherio nginya vikwazo iria ikoragwo ho
which the emotion nemo yani kuremo koduta county masirire horosio nigena executive agreement toginya meterere mu na wa executive ukemere esibyo horo chini Madam Speaker na kigwa Nekishirete nyingi paitwe kuma daigira assembly kinya raisi. Government and policy not less than 77 iria magiriru maundu maingĩ mũno. Nitwakora nyumba ya Na government. kwenda kinya request ugakoraga request hakure 122 requests cia statements cia kumuteithia twireo tugwikake twireo Nitumenye tetrere Madam Speaker hari statement ici tidaikiurio kuma ndemi na mathari kana kuma tene na tene gutiri undu ciikagwo na ndio tuigwa Nairobi ni master plan ya 1974 ndirekwo ndu jaikerio kana maundu make ndirekwo ndu tuguthie na inyuĩ rĩu tuke na mĩaka ĩngĩ 5 ningĩ tuge nĩ gũte ona harĩ kanyamũ gokaga gakauga nĩ gũte kana ti gũte tũgĩikara ũguo tũrĩikaria Nairobi mutigũikara ũguo ngwĩrire tũkĩambia no mũhaka tũkaruta wĩra ũrĩa twendete Rĩ. Ngĩeterera budget ya gavana nĩ gathomo wĩkĩrĩroka ũrĩa ciũria nditũ mũno na ngwĩrire wega atĩrĩrĩ mbeca iria ciothe tũramũhĩtũkĩire na no niĩ kũmwĩra watho ugĩte ũrĩhe pending bills watho ugĩte ndũngĩanja project igĩrĩ koguo iria ciothe marehete tũkĩruta tondũ watho ndwĩtĩkĩtie tondũ budget ĩyo yarĩ already planned na kwarĩ na indo ciothe planned for. nĩtuonete arehete mũndũ gũtũ Lumumba ũrĩa arĩ gĩthũngũ kiuga no ũreka kũrora pending bill nĩmwaheirwo report tũtirĩ tũrahe na mũkĩmenya nĩ irĩkũ mũrarĩ no pending bills iria ciarĩ cia Kidero nĩ kwĩna CIDP document ĩrĩa mahũthĩrire gũthondeka budget ya nĩngũmĩoha ndeka itarĩ kũraiguo haha tũgĩcoka break nĩngũkuona indo iria irĩho imwe ciandĩkĩtwo CIDP icio itingĩrutĩka na nĩngũkuonia no CIDP nĩ ya mĩaka ĩtano koguo twagĩrĩirwo tũrore rĩrĩ thĩinĩ wa mwaka wa 2016 kana 2017 2018 marĩ na plans icio nĩcio angĩrĩha atĩ anything Kidero augire nĩ akaruta kwanjia 2017 to 2018 watho ugĩte Sonko ũkũrĩha indo icio no ndũngĩũka ũnjĩre nĩ ũkwanjia from ground atĩ we woe project njerũ uge brenda gũtirĩ nginya mbeca no menye mbeca cia mũingĩ-rĩ ndũngĩcihũthĩra ona ko ena mbeca icio ciĩna control of budget kwĩna watho ũgũthiĩ kwa control of budget ndangĩkũhe mbia icio atarĩ ararora onake rĩrĩa aheirwo plan ya county yahanagwo nona mĩeri ĩtatũ ĩno-ĩ wagĩrĩirwo ũrĩhe maũndũ maya koguo onake ũngĩmũtwarĩra nĩ ekũrega egũkwĩra ndararuta ona ndu nĩ Madam Speaker wa Nairobi City County wetwo Mheshimiwa Beatrice Elachi na nĩ bataire kũmenya arĩ nominated senator kũrĩa nake ndagĩte kĩa bunge no mũthĩ nĩ wethe twenda kũruga nake maũndũ megiĩ Nairobi na nĩ atoro wega no wakiri ũgwĩtwo ha Mwenje ũrĩa ũrĩ mũikari wa Nairobi na konde gũciene umoja na harĩ na history ĩgiĩ Nairobi thutha wa break ĩyo nĩ tũgũcoka ha Madam Speaker na tũgũkorwo tũgĩkĩra order tondũ tũgoka na CIDP ĩrĩ haha nĩgetha tũtarĩrie ũrĩa county ĩrathiĩ na mbere o haha ũtugi macindani thiĩ na mbere gũtwarĩria Njĩtagwo Mũraya niĩ ndĩ mũbiacara wa wendia wa mĩgũnda na Rio Estate na mũgũnda ũyũ tũrenda kũnenganĩra wĩ handũ hetagwo Kĩrĩmĩri Makũyũ twĩtaga Mũgumu-inĩ. Kĩrĩmĩri location Kĩrĩmĩri location division na Makũyũ na village hetagwo Mũgumu-inĩ. Mũgũnda ũyũ ũrĩ kilomita 65 kuma Nairobi na kilomita 14 kuma Keno na kilomita 4 kuma harĩa Makũyũ Boys Junction nĩ kilomita 4 kuma hau. Mũgũnda ũyũ nĩ mũnene nĩ ta ĩka 100 no mũgũnda ũrĩa ũrĩ on sale nĩ
nĩ kuma ĩka 1 nginya ĩka 50 ũgĩkorwo wa ĩka 1 no tũkũrengere ũgĩkorwo ĩka 50 wenda no tũkũnengere ũrĩ wothe ũndũ gũkũ nĩ kwega wa settlement tondũ kũrĩ andũ angĩ masettlemete okuo tondũ kwĩna maĩ macukuru mekuo kwĩna thitima ciekuo na nĩ kwega wa gũsettle tondũ nĩ within Central Province kwĩna security nĩ enough na huko no uke ũrĩmi wothe ũkorwo kĩenda no ũrĩithie tũithuĩ tũrĩithagia no ũrĩmi wa horticulture ona mĩtĩ no ũhande ĩno twĩta eucalyptus na avocado na macadamia mekaga wega gũkũ tondũ ona arĩa twĩna imba nao nĩ twĩna mahundi na gakuci na icio icio marakũria gũkũ mũndũ no ũkĩaritaĩre tondũ nĩ kũndũ kwega na nĩ kũndũ nĩ hakuhĩ Nairobi indo ciaku nĩ ũkũhota kũrĩma na thoko ĩ hakuhĩ tondũ kĩrĩ Nairobi na Thika koguo ndũgĩkorwo ũgĩcava o ũrĩmi wothe ũngĩciria wa gwĩka mũgũnda ningĩ nĩ mwega tondũ nĩ ũrahota kũ access Greater Eastern Bypass ĩrĩa yambĩrĩirie ĩrauma kũrĩa Mũrang'a harĩa Bombo yũke Makũyũ ĩthiĩ nginya Thika kũrĩa junction ya gũthiĩ na Kĩrĩma Mbogo ĩcoke ningĩ ĩthiĩ yumĩrĩre kũrĩa twĩtaga Lukenya ĩkorwo nĩ Greater Eastern Bypass koguo nĩ tũkuona access njega mũno ya kũ access Nairobi site ya construction ĩrĩa hakuhĩ na mũgũnda nĩ ta mita 500 kuma haha tũrĩ koguo ĩrĩa nĩ wambĩrĩirie already wa barabara ya Greater Eastern Bypass barabara ĩno gũcia kũringana na ũrĩa njũĩ na plani mĩigua maingĩ na makiuga ĩrakinya nginya harĩa twĩtaga Lukenya nĩho tũringagĩrĩra umĩte na Mombasa kũingĩra Lukenya ũgoka ũkĩrĩte ũgoka ũkaumĩra haha Makũyũ wachokanĩrĩria no ũthiĩ either ũkĩrica igũthiĩ mwena wa Nyĩrĩ kana ũthiĩ mwena wa Mũrang'a kana ũthiĩ mwena wa Nairobi koguo itũra rĩgũkorwo rĩngĩkora na Nyĩrĩ tũkatũkania hamwe na itũra rĩrĩ nĩ ũndũ wa barabara ĩyo no demand device moke magũre make holiday hold tondũ nĩ hakuhĩ na Nairobi na mũndũ nĩ agũkorwo na conducive environment njega karĩera nĩ kega ndũkũhota gũka kũhuja kũndũ gũkũ na ũgĩcoka Nairobi wacokania meciria maku wathiĩ na mbere na wĩra no namba ciakwa ndingĩkĩmahe koguo nĩ ũkorwo na interest no ũkĩhũre in person 0722 52 42 93 na kũrĩ na ĩngĩ ningĩ no ũhũre ya 0722 29 7711 warie na Susan Mũraya na ofici maita merĩ harĩa Jamii House ground floor na twĩna ĩngĩ kũrĩa Tasia Partnet House na gũkũ no mũndũ agĩthiĩ agĩtũkore kũrĩa tũmetaga Feather Estate harĩa Feather Estate nĩ ũndũ wa gwĩkĩra itangatho rĩa bata ona kana rĩanĩrĩra rĩa kanitha nĩ tũgũkũria na gĩtĩo ũtũhũrĩre thimũ rĩanĩrĩra rĩa kanitha kesha crusade ona kana mũtaratara wa kanitha tũrĩhagia ciringi 1,000 tu gwa kahinda ga thikũ 7 Ũtugi Television ũyũ nĩ mũciĩ wa ũrĩmi wa kĩbiacara. Wonjoria ũtheremaga mũno makĩria rĩrĩa kambuni yahota gũkinyĩra agũri ayo harĩa marĩ. Ũtugi TV nĩ tũrakũhe mweke wa gũkinyĩra agũri 1,000,000 o mweri. Nĩguo gũtangathĩrwo biacara yaku gũkũ kwa Ũtugi TV na marĩhi mabacĩrĩre, anĩrĩra na timu itũ ya wonjoria kũgerera 0771 819 929 ũmũthĩ. Ũikare thĩ tũgũtheremerie biacara yaku. Wega muno nĩ gũcokereria rĩngĩ ha Ũtugi mashinani no mothe tuna deputy speaker wa Nairobi mothe tuna speaker madam speaker wa Nairobi City County madam Beatrice Erachi ore tukoretwo tukiaria nake ha maũndũ megiĩ county na tũraria ũndũ akauga ndũrĩ ho
ugakorwo ikitwo ndagika igire gucere mundu rathikiriria agathi thondeka nake mundu gwetwo mwenje tondu ni kurekeria turarikiriria tuyuka tumenye atiriri niki Nairobi urona kibataire gwikwo na uri ta muikari wa Nairobi na Madam Speaker ari haha na wake na CDP ni weno niki urona kibataire gwikwo kana communication gatagati ka executive na Senate sorry nituonete wabera nituonete thina uria ungiuka thini wa bururi aikoro twina executive twina legislature na judiciary ngoronire ile tunari na thina wa executive na judiciary uria thina tungiona Kenya tuke mwene wa county undu uria wa mbere gwiciria tungihoya mwene wa governor witu na ona assembly tunyagirirwo could demand to correct to a unit ya delivery unit. Gwere ati Prime Minister wa bũrũri wa Ngeretha etagwo Tony Blair athurwo ya mbere nĩwe wambire gũka agĩthondeka a delivery unit. Ĩno nĩ unit ya gwĩka atĩrĩrĩ tiga andũ aya othe ũthurĩte magatuĩka CEC naki andũ aya othe reke marute wĩra no ũkagĩa ona ti kitchen cabinet ĩno nĩ team yaku ya kurora ati maundu maria mothe wereire andu ni kumarutira tare hagaba no we ogani akunyia jam Nairobi ya gotheria Nairobi ukoro we na team yaku irutaga wira ucio na nira communicate hamwe na wikire andu andu wa Nairobi ni team itago na mweje monitoring and evaluation team na guce team ile ikoragwo ikira kinya nyamu yeshitagwo RRIs Rapid Results Initiatives ni wira matarutaga ka dor no moe mau ikarako na miaka ire tatu yoke thima thikure no kutegereria how speaker sana igerera monitoring and evaluation day ore ne wira specific menago ne korora not delivery team eno ne team ele turaga ekorithikanagia no ere ile andu ana Nairobi modo wa monitoring and evaluation day gukwira which any department yegi no that mo andu mariti daga how uko na professional ona no korona ando then you are delivery unit ya kuri amo no makoro no ona no ma MCA eto eno ne team special outside structure ya kaju na no mari he mishara no gweshigere wa ya MCA no ne kuria wena we no korona team ekora ho amera de mwirutire kana we korona professional team ya wadikite wira no to maguteithie nigetha ona president witu ena timu teo kiri yakora mwingite todo CC ni guthia rute wira ungi speaker ni gukorwo na wira ungi thini wa county andu ayo rendao maundu mari kiama kia Jubilee kierire andu ni turona kindu kimwe mweje na noe gukuga Madam Speaker nikulikana wali campaign ni maugaga Nairobi ni guthira giko Nairobi ni gutiga jamu ici ya matutu ici murehaga mwenje mukuga makajani mauti gainegene mukuga matawa mari koragwo ku gutire cukura turona mugathi mukagira cukura haha ona ndigudero ni mundu ugwitwa haha gwitwa hawa ani guthoma kiriki tondu ne SMS yatuma haha ugatire niki giathire na mbere ni kweririrwo ati baba kioria tukwaniri na mweshimiwa tondu ni kioria gia kerori aruga nenda gutuika delivery unit kokre ore ya tora mono macio kwa mundu gwitwo Sonko ni kuruga atiriri utigakona giko kina Nairobi na president ya rogirio haha uko gauti uko na macukura ikuruka St Peters uko hau hanyukaje maihire hau nejua na ari mokingira hau nukora gikundi kia nake maihire hau bakira mweshi ni aje mod mato na Nairobi ugethi ubu manholes open ikuruka modulwa tiko na kwera hihi ile kai speaker tare na hinyagira speaker mount tamaya na muthia haha kwa haha oversight yore hihi ile ni makaje na mathire magikara ne magikimo kone governor ni mamura atwege mesiragia atondo ne mundu wothe arenda kuona Nairobi ni na rekide mwere tukiathia bara igore mutikuona kindu riu gugukorwo was ikira uria ari ona tu na nikio ithu turagiria atiriri twirirwo ni munene thii murute wira na murute wira hamwe tugeretie muno
tondu ona acio mathurĩtwo acio waheshimiwa nĩ marenda kuona ndiĩ kũu gũrarĩrĩria Nairobi nĩ ward ya mũndũ na nĩ athurirwo na nĩ arenda kuona maendeleo onake nĩ very frustrated nĩ kwaga kuona maendeleo na nĩ athiaga o mũthenya gũteta no tondũ tũreka na decoramu-rĩ andũ magĩciria aya rĩ nĩ mathiĩte nĩ mareka no nĩ ũrĩa tuonaga Nairobi-rĩ tũngĩmĩthogorania mũno na ũrĩa ĩhana rĩu nĩ hĩndĩ tũgũthũkia tukageragia gũkoragwo na decorum ya maũndũ marĩa tũreka. Madam Speaker, ona President Nĩomire State House ya Kenyatta akiona ũrĩa kwahanaga nĩgwathondekirwo mwenje nao inyuĩ mũrĩ mũmwe takanjũ mũkauma hau na mũgathiĩ handũ hetagwo Mũthurwa tũrarĩ na chairman wa huko haha ikarĩire imagine tuthiaga rĩ ngwĩre niĩ no wĩcirie atĩ MCS matiraruta wĩra wao ndakwĩra ana nĩngũcokera nĩ very frustrated very atĩ ona twathaka rĩu no ũkore Nairobi instead ya gũthiĩ kũrĩa ũrĩa tũreciria tũkauga atĩrĩrĩ kĩtũhore rĩ mbeca ici tondũ mauga atĩ citiarĩ ciao na kĩrĩ twĩhe kahinda twĩ kahinda rĩu Ngai nĩagĩkinyĩtie tũrathiĩ Julai rĩu kwanjia Julai September rĩ igwĩciria tũgũkorwo na ng'ano ingĩ tũrona mbeca irarutwo akaunti ĩmwe igekĩrwo mĩrera ndigekĩrwo ĩrĩa ĩngĩ rĩu reke ndare ũhoro ũcio na nĩ mahĩtia mao onao enyewe mathire magĩetha mbeca ciarĩ cia basarĩ ririkana rĩu ona marĩ acerere biũ tondũ no mũhaka ũkĩrehe ciana iria irathiaga cukuru na basarĩ ĩyo mathiaga cukuru kwanja Januari mbeca icio nĩ njerere mũno magĩthiĩ na makĩerwo wega nĩ control of budget tũngĩruta mbeca mũtarĩ na fund nĩ ũndũ wa watho ũrĩa ugĩte mbeca basarĩ no mũhaka ĩkorwo na fund yayo mbeca cikĩre fund mũcoke mwandĩke ceki cianyu mũrĩhe kĩ macererwo rĩ nĩ marathire na maramũthaitha na magĩthiĩ na makĩhingũra account o wega ũrĩa magire gwĩkĩra atĩ nĩ digit ĩmwe lack of putting one digit magĩcenjia ĩkĩingĩra Maryland rĩu icio nĩ story ingĩ no twamenya ithuĩ ta assembly tũraheanire committee ya budget tondũ nĩyo ĩheanaga approval ya kũhingũra accounts nĩ kũrĩkia ĩte andũ acio ĩthikĩrĩrie wega nĩ atĩ account icio ciothe ci cooperative bank account icio ciothe nĩ ciao account nĩ yao o nĩyo explanation niyo ĩhau yothe nĩ account na ũgakora account ĩno rĩ yarĩ ya donors mabandaga project yarĩ ya cukuru Dandora mwana rĩu makĩhũthĩra no mbeca ciaingĩrire na cikiuma cigĩcoka na tũgwĩtwo hanũge nĩ ũkagũtĩra ũhoro wa assembly ndakwĩra assembly nĩ morithie na marĩ very bitter tondũ nĩo maretha mbeca ici nĩgetha ciana ici ithiĩ cukuru nĩo marangio no gũgĩtuĩka na niĩ ngĩmera wega tondũ maũndũ maya mothe tũrarĩria makoragwo under the budget committee na ngĩra mheshimiwa wa budget Robert ngĩmwĩra we nĩ ũkuoya ndeto ĩno mũikare thĩ mũthuthurie mũmenye atĩ mbeca icio ciaingĩrire rĩ wathirie atĩa na ngwĩciria nĩ ndereti njega mũno angĩkorwo nĩ marekire ũguo ũnoĩ kĩmwana gĩaku gĩngiuma Meru kana kiume Nairobi gĩtingĩona handũ ha kũrũgama Nairobi nĩũĩ ũguo ciothe nĩ ciahingirwo nĩ hau tũraria twĩcaraga kũhandwo tũgimacinani nĩyo nawe tiga cioro ciahingwo nĩkĩ public toilets nĩ ciakĩhingirwo nĩguo ndĩragĩkwĩra cioro nĩ ciorirwo nĩ ateti no takĩirahingũrwo na ateti arĩkũ o arĩa marĩ Nairobi ĩno na matigĩkĩhingũra cioro tondũ nĩ moya cioro ciĩ biacara nyingĩ mũno nĩ tondũ o kĩoro nĩ kĩragwo ciringi 10 kana ciringi 1,000 gwĩciria kaunti nĩ yarekereirie cioro ici na mwena wa executive nĩ magĩrĩirwo kũrora ũhoro no rĩrĩ tũngĩoka-rĩ cioro icio ciarĩ na yuthi mathiragana rĩu no njĩrire atĩ executive nĩ agĩcenjirie watho ĩgĩtunya yuthi kĩoro kĩhingũre Nairobi gĩa kanjũ ona kĩmwe kĩ Mũthurwa ĩkundi ngoragwo nakĩo nĩkĩo kĩarutire mbia ciakĩo mũhuko gũgĩthondeka
Ugimona Nairobi ndaike no the bus station muheshimiwa kioro gutire. Ugima hau thikari yako gutire kioro. Nikihinge na kufuri. Kiu kiria tugukari. Inuaji. By this week. Iya ndware marenda guthika hindo mothe tuko. No amenya. Riu ona nie ni ndagwo to nie ni njui ciuraithia na mbere. Mheshimiwa ugithicite ho annex. Bao desk ciano na dio ne atia. Ko wala dia da kuigwa ciaku annex dia ona dimenyaga ni atia guthia ku. Ni ngwaria ma tondu na nie ni ndarakario ugakoragwa indo cia mbeca iria cia muingi cikagura indo cia yani kuhana thito na thito eno ndiri na mbere na ndiri na thutha indo no guthuka na no kuhumbirwo no nie ni ndigagwo no ko ni wendi wakwa ingiketete andu othe acio me annex yo mheshimiwa ugoro na kamehaka na kamesokeni tondu yani twikira biashara wathie kuhure ona tikwa kanjo ringi kwe mawabici makanjo kwina maria private yugo no kariwo eno building ire one wing tikawege koro private na one wing ekoro ya gukomborithia Nigoro ndenda gukura tugitukwa ri maundu megi kanjo na nikio rona tugithii ugu wana idea njega muno NYS ugwiko kihingura ni atumirirwo ugu hi mheshimiwa ni ukona ka idea kega ni gikahurwo digieta ringi maundu ma pesa cia NYS atiukare ha ka idea ate youth ki igwa ya ni marathomithirie githomo kinene muno ketutigane no kiria njokagiria ngai ngatho ni ati vision iyo yari njega na nĩ njega bado no iteithie muno bũrũri na no iteithie president witũ na the big four no na ithuĩ no mwaka tũkorwo strict ningĩ ti NYS wiki gwĩciria ministry ya devolution ĩyo yarĩ ya public service ina docket nyingĩ muno very huge ina huduma center ina NYS wena youth wena women na ciothe nĩ fun twagĩrĩirwo twanjie gwĩciria fans icio ciothe tũngĩka atĩa nĩgetha na nĩho ndenda gũkũria haha tondũ tũhakuhĩ kũrĩkia ngĩringio na mwerekezi wakwa gwĩtwo wa Rũrĩa aranjĩra handũ haha nĩ Nairobi capital city of the Republic of Kenya kũrĩa gwĩtagwo nĩ open gateway for Africa. Nairobi gũtirĩ sewage ĩrutaga wĩra ũngĩthiĩ constituency nene mũno thĩinĩ wa Nairobi ĩtagwo Kasarani ĩyo nene mũno nĩ kũrĩ sewage kaga gũtirĩ kũrĩ wĩra twaruta hihi Nairobi ĩbataire gũcokerio ona ithuĩ na ngĩhoyaga kũrekererwo nĩ andũ a Nairobi ona ithuĩ tũtingĩkorwo atĩ sewage nĩ ĩgũthondekwo na mĩeri ĩno ũkore congestion na mĩeri ĩno no korirwo wena handũ no maikara na national government wauga atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa ndĩnaguo nĩ ũyũ nĩ mwĩna mbeca ciakwa ciganona no tũthondeke MOU muoye maũndũ maya mamwe muoye mabara mũthondekere mũcoke mũnjĩre mbeca iria tugaga mwĩnacio ciakwa na niĩ ndĩna cianyure twambe tũtinie ũkaĩkarĩka gatuĩke karwĩmbo nyamũ ĩno nĩ ĩrũgamĩrĩire Nairobi ĩtagwo CIDP ndĩgatuĩka rwĩmbo ĩno nĩ CIDP ya mĩaka 5 no ngĩrona maũndũ macio tũrarora marĩ ũngĩendona koguo ona wamĩrora ĩno rĩ ndĩrenda ũcarie fiscal strategy paper ya nyamũ ĩno ĩyo nĩyo gũtũteithia atĩ in 1 year tugĩte tũgwĩka nona ona ĩno nĩ vision ya 5 years tũcarie ĩyo ya 1 year au ĩyo ona ũngĩcirithia ũnjĩre mugĩte within 1 year mũgwĩka kĩĩ rĩu no ngorwo na macokia ma gũkwĩra haha tũremetwo nĩ ũndũ wa mbeca haha nĩ ndĩrona ko gavana nĩ mũgĩ haha ahũthĩre MOU ya gũteithania na so nĩ njũĩ nĩngũheo nĩ mwerekezi wakwa ndagĩka igĩrĩ nĩgetha tũrĩkie handũ haha rĩ nĩ nyendaga kũũria ciũria wega nĩ kwarĩ nyũmba yarĩ igũrũ ya speaker towe ti yaku Erachi nĩ njũĩ nĩ nyũmba yaku ya speaker nĩ yokire nĩ ndamĩkanjire gũtirĩ tikire gwakwa na ikũgĩikara gwakwa Mheshimiwa Mwenje niwe chairman wa kĩama kĩa andũ arĩa magũire Nairobi Kenya ng'ima arĩa a Jubilee rĩu Nairobi rĩ tondũ nĩ nyumu wakĩgũire rĩ Nairobi rĩ nĩkĩ mũrona kĩũru nĩgetha ũgĩtũme goodwill kũrĩ governor
Oguoga ni mutongoria wa kiama kiu metagwo Jubilee Parliamentary Aspirants sinari matai tukire amagetikira ona mheshimiwa nani arugamite ndagwire ko onire giti agireka na chairman wake la ile leo tutuwekeze ni vitu ratindika andu wa Jubilee marutira tondu wagiane horo wa corruption ya Jubilee niyo turatongoria Nairobi niyo turatongoria thirikari nene na weciria nduti ya Kenya muno tukirora ohoro wa Nairobi ithuĩ twĩkĩarĩ gũteithĩrĩria mwena wa assembly gũteithĩrĩria mwena wa executive kũruta wĩra no tũikarĩte tũmarorete tũkĩmera atĩrĩrĩ menye andũ arĩa mamũthurire mũingĩre itĩ icio rĩ mũno whether wĩ mũjumbe whether wĩ governor senator MCA menye andũ acio marĩ ho tũmũrorete ũguo na iyo nĩ ithuĩ tũroka kũingĩra itĩ icio tũmũrorete ũguo tũtikũmũhũra rĩu twambe tũmũhe kahinda mũrute wĩra nĩ tũroya notes twĩroreire ũrĩa na twĩtiarĩ kũruta wĩra na kũmateithĩrĩria tũrĩ andũ a biacara ithuĩ nĩ twera siasa nĩcio twacokire biacara tũrutaga wĩra Nairobi ĩno tũtikauma Nairobi ĩno koguo tũtingĩenda assembly ĩremwo nĩ wĩra governor wa Nairobi arĩ ũndũ ũmwe reke twĩtĩkĩrio njata arĩ ũndũ ũmwe Obama augire ũngĩenda president ũngĩikara wage gũteithĩrĩria you will your president to fail nĩ bũrũri wanyu ũrenda ũguo Gavana Sonko ona kwĩna mahĩtia maya mothe angĩremwo kũruta wĩra ũcio mĩaka ĩtano kũingĩra mĩaka ĩtano na sewage na takataka na maũndũ maingĩ mũno na ona rĩmwe mĩgũnda tondũ gũkorwo twĩ nake tũtingĩikara ũguo Nairobi nĩ tũrenda Sonko arute wĩra ithuĩ twĩtiarĩ gũteithania nao tũmateithie marute wĩra ũrĩa maheirwo nĩ mũndũ. Nĩ wega mũno Bwana Mwenje. Madam Speaker, it's your time now. Make your maiden conclusion speech. No, wambere nĩ ndĩrenda gũcokeria andũ arĩa andũ othe arĩa rũrĩrĩ a ũtugi na ndĩmere nĩ njũĩ mathĩna mena no na ithuĩ tũkũnyitana no mũhaka tũnyitane gũtirĩ hĩndĩ kana Sonko nĩekũhotera gũtirĩ ona korwo handũ areciria atĩ no ahote ta wiki rĩu hau nĩho arahĩtia biũ tondũ ndangĩhota nĩagĩrĩirwo acoke ecokie thutha hanini ethuthurie ecirie nĩ ndendaga nĩma nyone Nairobi ĩhana mũno na tondũ ndiendaga kũigua ndeto nyingĩ cia maratathi rĩ nyendaga gĩkombe rĩ anengere timu ya gũthondeka maratathi kahinda ga gũthondeka maratathi acoke we oke rĩu rĩrĩa maroka akauga ndĩrenda kĩna akerwo nĩma no twĩke kĩna ũguo nĩguo ekũhota na no mũhaka arutithanie wĩra na thirikari ĩrĩa nene tondũ Nairobi ti ta kaunti icio ingĩ eno ni capital city gũkũ nĩ kwa UN marĩ gũkũ nĩ kwa ambassadors ciothe cikaraga na maroraga ũrĩa kũhana gũkũ. Ngwĩciria ũcio nĩ mũgambo mwega mũno wa Madam Speaker wa Nairobi City County Mheshimiwa Beatrice Elachi na mũrata witũ ũgwĩtwo Mark Mwenje wa Kiri mũnene wa Gatũ Nairobi na we chairman wa andũ acio metereire gũkorwo marĩ shadow MPs na senators no wega Mheshimiwa wa Kigori member twakorwo tukirunga cigi Nairobi na nĩ tũgũcoka haha rĩngĩ nĩ maingĩ mũno tũranari tondũ ma NYS tutinaria 2022 Mheshimiwa na nĩngwenda tũhutie tutinaria nĩ ũndũ wa ihinda na no twambĩrĩrie ũhoro wa mohoro tũgũcoka haha mũthenya ũngĩ na nĩ mũgũcoka tũke tũrunge tũmenye bũrũri ũyũ rĩ tũrĩ andũ aikaria Nairobi tũgũthiĩ atĩa we ũrĩ Laikipia Meru we ũrĩ Tharaka Nithi ũgoka Kĩrũnyaga Kĩrũgũya ũgoka Mũrang'a Kiambu Nairobi Nyandarua Naikuru harĩa ũrĩ hothe na Mombasa kũrĩa ũratũthikĩrĩria na rũthiomi rũrũ rwitũ nĩ tũkwenda kinya tũtwaranagĩrie nawe tũkamenya ũrĩa tũrĩ haha nĩ ũtugi mashinani na tũgatũngana mũthenya wa rũciũ na nĩ tũgakorwo na chairman wa Kikuyu Council of Elders tũmenye marĩria atĩ na Raila ũndũ wĩgiĩ bũrũri ũyũ mũthenya wa rũciũ kinya Ngai agatũkinyie hau nĩ wega na Ngai amũrathime asanteni sana.